Ciĩko cia gũkuua ũgitĩri matũũra ma Kiambaba, Maralal na mangĩ nĩciongererekete na njĩra nene, kũrĩa onjoria nginya makoretwo makĩhinga biacara thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ. Watu kwa biashara wanafunga 6:30 saa moja wamefunga tondũ maraiywo nginya muthenya. Wendia wa bangi ũkĩhĩrĩria na wakĩeha nĩ atĩ maabithaa borithi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũrana na ciĩko ici, amwe ao nĩo makoretwo magĩcitwarithia na mbere nginya maitho-inĩ ma mũingĩ. Wanakaa hapo juu ya posti yao hapo, wanauza bagi na wako na motorbike 3 ya kusafirisha bagi, na sana sana wanatumia huyu mkora anaitwa Muiruri. Makĩaria mũcemanio-inĩ wa mũingĩ na obithaa ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩa Kahuho, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na mũnini wa komĩcina Maragwa maugĩte matigwĩtĩkĩria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwagagio. 3 wa hao 8 ni kitu baya. 3 ya hao 8 ni kitu baya. Maikaraga Rũgongo hamwe naya na wana associate na Wang'ombe, Kamara na Musalia hapa. Hiyo kitu nimeambiwa mara moja mara mbili, nimekuwa nikisema. Leo ukiona nimechukua mic, enough is enough. Ni jambo ambalo tumejadiliana sisi ambao tuko kwenye hizo nyadhifa za kamati ya usalama. Afithaa mũnene njera-inĩ ya Maralal augĩte maabithaa arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici no nginya makinyũkĩrio makinya ma watho. Pale Maralal tuko na askari 176 176, lakini mmesikia ni wangapi? 3. Lakini nataka kuwaambia kitu moja, hiyo unasikia 1, 2, 3, tutachukulia hatua. Wamau augĩte mwaka ũkĩte wabici yake nĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gwaka nyũmba 40 cia obithaa borithi mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuho, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.